Yes, gatho cia monya mwirori witu kuria guthira turorera muthenya wa umuthi na ngumenyeria ti muthenya wa umuthi twi haha na TV ya Jason M, oho tuna Murori TV na tuna Castro Media, tuna Chuma Moto na oho tuna Kikuyu Star. Okoro guthira turorera tafadhali nguri na gitio witikire gukorwo subscribe nigetha ukorwo ukinyitana na ithuĩ o muthenya ria turakurehera ndeto njega. Na ru muthenya umuthi turamurakĩona haha njikarĩte na mutumia wi haha na ni mutumia uria wina rugano rwa mwanya ndendera tuthikiririe nawe na nikigukwihoya witikire tuguikara hau. Ni gikeno kia muciari o wothe riria agia mwana aikaraga nake na thayo akamuonaga agakenaga, na no gikeno kia muciari kana ni muciari ni agiaga na thayo kungikana thi undu mwana ucio tuike wa kuhuruka akagia na thayo agikorwo ni agukorwo akigia kanya ga kuhurukia mwana wake ona hakiri na meciri gatuika cia kuhorera. Riu muthenya wa umuthi macio ni matemo ma muthenya wa umuthi. Reke tunyitane na mugeni witu muthenya wa umuthi atugeithie atwire ni wewe tumumenye na tuigue rugano rwake muthenya wa umuthi. Yes, mamu witu uhoro waku mwega muno ndukiithie mwiroreri no kimwirorera witagwo uhoro wanyu nditagwo Wania Kanini Maina na ni nie mwene mwana ucio urero ndi wa ciana ndina muthuri na ndina ciana ithatu ndi wa ciana ithatu. Uyu mwana ucio niwe utumite andu aya moke guku to ni arwarire akirwara wiki imwe murimu utambire kumenyeka ni uriku. Mwana ucio etagwo tene etagwo Dennis Irungu. Arwara tukimutwara guku St Francis makimurora wiki igiri niro marigirwo ni murimu makiremwo ni kumuthondeka magituhe rifaro ya KU hospital na magikimukua na ambulance yao. Kuu riria athire tukiruta mbeca cia admission 20 na mwana agithie aikitio ICU aninire wiki igiri ari wa ICU tugathie tukamwa tukona ndaracenjio na riu nirio kuri mweri 21 tugikora ni ambia athire thaa 7 cia muthenya. Mam, ona kono atengera muno gucokia thutha hanini nguri atiriri Dennis ana miaka igana? Dennis ana miaka 27. 27 na ndararwaraga ni ndwari yokire itamenyekire kuria yaumire. Koguo na mamu wewe na mamutwara St Francis murimu ndomenyekanire niko wamenyekanire KU akirwo ni meningitis no ni ahitukitie matha. Koguo St Francis muikara nake wiki igiri makirora niko makaga. Na Dennis ni arari na hihi kaundu takauga gukorwo akionania mirimu tene kahinda kana gakuonania tari sawa? Asa ndare arwara ona saini yake yokire maitho gutuneha na kuremwo ni kuria thiku ta 4 tukiona ni murwaru thiku ici 4 mukaba muikaraga nake niguo acoke kumutwara thibitari na mutwara thibitari niguo mugwa mwaheo admission ya KU no ya St Francis. St Francis nikuo twamutwarire tugicoka tukiheo kiria rifaro ya KU mari muni kumuthondeka kuga athire ikitio macini-ini ya ICU na ikio ICU macoka kumenya rwa rikitie kuhuruka kana ari akinya kuu ni mamuthondekire wiki icio igiri makiruta mirimu yothe 32 ria macoke magicoka makiona murimu wa mwico mamurutire mai mugongo niguo manoticire yari meningitis igiko ni ahitukitie mathaa. Pole sana mam ni ndokorwo ukiruse Dennis. Riu Dennis arari mwana waku akaigana? wa mbere onu arari mukuru. Dennis ni mukuru ni first born. Wina ciana cigana ingi? Ena ingi ma step sister make na brothers. Riu Dennis ri no amutwara KU Dennis muthenya umuthi ni muhurukie? Asare oku niki gitumite mukomo gituko kuhurukia Dennis? Ni pesa ciagite to ni pesa kanire dekana milioni 1 riu ucio ni thire wa St Francis kana thire wa KU St Francis twakiriete kwa St Francis mwakiriete KU cio biro yothe ukambia cikana milioni 1 hindi ru ni gutarete ginya kuma haria hurukire kana ni ginya haria kwiriire mari hau hurukire ginya thaa ici ni milioni 1 na mutiri murahota kumuhurukia. Dennis ahurukire ri
mweri 21 mweri 21 wa last month. Aha. Na umuthi turi mweri 10 na ki mweri 15 wa April. Koguo kumanisha Dennis ena makiria ena hakuhi wiki 3 irorete wiki 4 kwanyu niku Maragwa niku Dennis akahurukio niku mugenda kumuhurukia Maragwa itura ri Sagaki. Riu ri mukinyitie mibango ku wikite tucemanitie tukacemania tukiona 200,000 tugacoka turageria turona itiraigana turageria kaharambe tukithukuma 200,000 ma 50 riu ciothe twina 400,000 ma 50 babu guti undu ingika nginya thaici riu niga nginya kaharambe niguo mukinyitie 400,000 ma 50 na koguo na mutikirite budget ni mutikirite nginya budget ya kukamuthika ya kumuhurukia undu twikite koguo tugakorwo twina ciringi 500,000 ma 50 itigarite ngetha mbeca cia thibitari cigane na plus ithabu ria mathiko ria kuhurukia budget ya mathiko niguo mama mwiroreri guku ni mwena wa Kasarani kaunti-ini ya Nairobi handu hetagwo Santon na tukite guku thutha mutumia uyu gukorwo agituhurira thimu na tutuike kunyitanira tuhuthanirie murigo wake nigetha mwana wake agituike wa kuhurukio wiki 3 igorete wiki ya kana niguo makoretwo makigieka kuria mbeca cikuma na thutha wa gutura mekite micemanio makaga mbeca cia kuhurukia Dennis riu ni makinyite handu na marikio ikaharambe makinya handu makona riu mathire na otherwise tiga marireire nie nawe mwiroreri nigetha tutuike kuma support na tutuike kumanyita guoko nigetha matuike kuhurukia Dennis ona ngoro ciao ihorere muthenya muthi haha ndina mutumia uyu na niguko gikara thi haha na mundu chairman ule koretwo gitamfania maundu macio mothe kwa gitongoria committee nigetha matuike gucaria mbeca cia Dennis na kia twire atiriri makinyitie ku na mubango ule menaguo guthie mbere ri uhana atia nigetha matuhutirie atiriri budget mam yes Dennis thibitari ri birio yatwira ni nginya macini icio harukanitio na kila kindu ndike yurifaro yurifaro na ikahawa west haya riu mwiroreri ke tukarane twaranirie haha na chairman mamu gutugokera hanini hau nake chairman yoke mwana uyu o haha hanini twaranirie nake tuigue yes bona chairman yes kuhiriria mwana uyu mamulete gute gaka ni twaranirie chairman kuhiriria haha ni sawa bona chairman yes tagithie mwiroreri gitagwo atia okay mwiroreri nindamugeithia inyuothe muthenya wa umuthi nie hamarito makwa njitagwo Samson Issue na nie itora riri ndimuikari wa itora riri ya Santon Kasarani na twiguko ni ndu wa family ya mutumia uyu ugwitwo Mama Dennis tukoretwo tukinyitanira thini wa mucio wake kuma o hindi mwana wake arwarire na nginya o muthenya wa umuthi akoirwo akihuruka nitukoretwo tukinyitanira nake ndwaria mwana ucio otauguo mwaigua ni anyitirwo ni ndwari na hindi ria mwana ucio arwarire ni akorirwo arwarite thiku ciganona na ndamenyekaga arwarite murimu uriku after that ni oirwo agitwarwo thibitari wa St Francis na agituika wa guthondekwo kuo na hindi mamuthondeka makiaga murimu wake twahirwo rifaro aheo rifaro agitwarwo thibitari wa KU hospital kuria athire agikara mamutest makiona murimu wake no makiona murimu wake wa meningitis mawonire rate makiuga mathaa ma guthondeka murimu ucio makiri no ni mekugerania nake mone haria mekuhota no kuringana hindi mageragia uhoti wao no aremire ni tondu ni akorirwo akipass kana agikua mweri 21 mweri wa March last month kuma hindi iyo mwana ucio arikia kopas twokire tugikara thi tugithondeka committee o ta uria mugituikaga hindi ya mathiko na tukianjiria mucango uria tukoragwo naguo wa kawaida nitwacangire tugicanga na ta uria mu economy rikoretwo ithuku andu ni mageririe uria mangihota magicanga kiria mangiona na tukihota kuona ciringi 200,000 ida twacangire tukiona 200,000
nituonire mbeca icio kuringana na bill ĩrĩa tũrendewo ya mirioni 1 nĩ tondũ aciari aya kanyamũ karĩa marĩ nako nĩ makoretwo makiriĩte nako thibitarĩ wa St Francis koguo gũtirĩ kĩndũ matigĩtie ona ciringi koguo rĩ twaikara thĩ tũkĩona no twĩkire harambĩ tweka harambĩ itũ nĩ atuheire ciringi twĩka harambĩ na tweka harambĩ nĩ atuheire ciringi 250 rĩu tũgĩkorwo toto ĩrĩa twĩnayo ya mbeca twĩna 450 okay no twarĩkia kũrora mbeca icio igĩkorwo itingĩtũteithia nĩ tondũ kũringana na bill tũrendwo ya mirioni 1 na ici nĩ 450 tũtingĩona mbeca itingĩtũteithia nĩ tũikarire thĩ committee tũkĩrana rĩu nĩ tũtirĩ na wa gwĩka nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ũraigua gũkinyĩte hĩndĩ ĩyo nĩ tũgeretie gwĩta andũ arĩa me hakuhĩ anene magĩtũteithia nĩ twageretie gwĩta MCA na MCA o harambĩ-inĩ nĩ atũhire kanyamũ kanini na twageria ũrĩa tũngĩkinyĩra andũ arĩa me igũrũ hanini tũkĩaga ũteithio twagire ũteithio nĩ tuonire no tũcaranirie na andũ a media na tuone kana nĩ mekũhota gũtũteithia na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩu bwana chairman rĩ mibango mũkinyĩtie ha mũrona mũgũnũ gwĩka atĩa mibango tũrona rĩu no tũhoire twĩhoe andũ a Eddie Mwega matũteithie matũkwetha nĩ tondũ o ta ũrĩa ũĩ mũndũ ekũrĩkia kopas nĩ ikio mocarĩ family ĩyo ndĩngĩiganĩra ona ndĩngĩgĩa thayũ mwana ũcio atathikĩtwo tũkehoya andũ a Eddie Mwega arĩa mangĩigua tha na maiguĩre family ĩno tha ona ithuĩ committee matũnyihĩrie mũrigo ũcio nĩ tondũ nĩ tũtikoretwo tũkĩruta wĩra witũ nĩ gũkorwo o kila siku tũrahusikana na andũ aya tũkĩaria gũikara thĩ kwaria ũrĩa tũngĩteithĩka rĩu mũbango witũ thaa ici tũkinyĩtie andũ tũkinyĩte mũico na tũkehoya mũndũ wothe ũngĩigua tha atũteithie atwĩkĩrie kĩndũ kĩrĩa enakĩo ona kana mũndũ ndũngĩigua tha akorwo na mbeca icio atwĩkĩrie tũhote kũrĩha thibitarĩ ĩyo na tũhote gũkiria mocarĩ nĩwona kuona mbeca tũnini twa igũrũ twa gũthiĩ kũhurukia mwanake ũcio no tũkenere mũno na tũcokie ngatho na tuge Ngai amũrathime. Thank you mam ngũrĩkuhĩrĩria haha ngwenda warie rĩrĩ warĩrie na mwĩroreri harĩa ona ko kinyuthi ndenjaga rĩ haha nĩ tũkwĩyenja nĩguo warĩrie mwĩroreri harĩa ũmwĩre wendi wa ngoro yaku na kũringana ũrĩa ũroĩ mũrũguo ũmwĩre wendi wa ngoro yaku na ũrĩa ũngĩigua na ũndũ ũrĩa ũngĩenda wĩkĩke ciugo ciaku ciahota gũkĩmwarĩria akĩorore ngoro na gĩtuĩke kũrũgama nawe na ũhocoke ũtũhe namba yaku ya thimũ mwĩhoya o mwanake ũcio ararĩ mũndũ mwĩrutĩri na mũndũ ũraiguĩkĩte nĩ andũ ona rĩrĩa andũ acio andũ maiguire nĩ athiĩ andũ gũtirĩ mũndũ ũtamakire tondũ ndararĩ ũru na mũndũ na ndaracokagĩria mũciari koguo no nyende andũ mandeithĩrĩrie tũhote kũmũhurũkia o wega na ndĩna ũngĩ ndĩratete mĩaka 3 yathira rĩu ngakĩrigwo nĩ mathĩna marĩkũ maumĩrĩte mandeithĩrĩrie tũhote kũmũhurũkia na makĩhoyagĩra nĩgetha angĩe hinya wake kũrera acio angĩ matigara. Mam, tatuhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 450 485. Nicokere 0715 450 485. Ithomaga ũũ? Ann Maina. Ann Maina. Mũrori, ĩyo nĩyo namba ya mamu witũ wakĩigua thomaga Ann Maina. Angĩkorwo wĩ hau na hihi reke njarĩrie nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wothe ũrerorera. Mami no aremwo nĩ kwĩyenja no nĩ njũĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũciari kana wĩ mũirĩtu na nĩ ũrĩ brother yaku kana wĩ sister kana wĩ mwanake na nĩ ũrĩ sister yaku. Ihinda ta rĩrĩ rĩngĩgana gũkora kana rĩgũkinyĩrĩre nĩ njũĩ no ũbatare andũ a kũrũgama nawe na makũnyitĩrĩre nĩgetha ũtuĩke wa kũhurũkia mwendwa wanyu. Family ĩno kana broti ĩno rĩrĩa twaingĩra ĩkirĩte ki nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ he harĩa hakinyaga andũ makanjia kũng'ung'ua na kũrania atĩrĩrĩ nĩ arathikirwo kana bado mbeca itirĩ iraigana. Itũra rĩrĩ igima nĩ rĩũĩkaine mbeca itirĩ iraigana tondũ nginya wĩka harambĩ matirĩ ũndũ monete. Hihi we ũkĩrorera rũgano rũrũ no ũhote gũtag MP wa itũra rĩrĩ na kana governor wa itũra rĩa Nairobi ona andũ arĩa angĩ othe mateithagia na andũ Sonko we o harĩa ũngĩhutio
kiria kinini ungiona Ngai agikuhotithia witikira gu support mutumia uyu nigetha matuike kuhurukia mwana wake. Namba ya thimu niyo ntugwikira house screen yaku nigetha tuike ago support mutumia uyu atuike wa kuhurukia mwana wake nigetha na ngoro yake kihorere. Mutumia kumure tuingire hatwa mukoro wa horerete haha ndari na wakuga na ti ati ndari na wakuga ni ati ni ukorwo atiriri hihi ni aririte maithori makatira mutwe akahorera tu ndari na wagwika tondu angiri na wagwika ni angigirire mwana ucio kuria KU. Oho gikorwo wina power ciaku kana mahinya maku kana o watho wothe ungihota kuhuthira nigetha andu a KU matuike ku release mwiri uria tafadhali tuikwa kwanĩrĩra mutumia ni atuhe namba ya thimu tugwikire house screen ni yaku nigetha mutumia tuike wa guteithika. Na mam hari kiuria andu ingi mangienda kwiuria ni mura register SHA? Ni twa register no ya turihirio muthenya umwe ni mwa register SHA arwara ni twa register wiki igiri ugu kiuria mwaka mugima 3,500 no twathie turihirio muthenya umwe. Ni arihire mbia cigana? 4,300 3,300 SHA irarihire 4,300 koguo na iria murarihite ona kaba mutangiakirihite tondu ni mokiririo nyingi iria murakirihite 2,000 tutie nacio. SHA yakurihire 4,300 na murihite 3,000 naki 6,000. SHA yarihire KU kana yarihire St Francis? Yarihire KU. Koguo na mbeca cingire makiria ma milioni tiga ni icio 4 yakirihire. Ni icio 4 ndirå ndå nguongerera na nä mwakiiguira tondu nä njå rä kwa andå ingä må no mangä kå ria kana andå acio matararihä te SHA kana matararegister mwakiuga nä maregister makariha mwaka mugima na nä yo gwagethie å guo ä rä andå mangä gä ciria atä no ihote kå marihä ra. Koguo nä kä o ngwä hoyaga ngauga angä wä hau å rä ndå ngä hota kå rå na bamĩrĩ ä no o kä rä a kä nini Ngai agä kå hotithia wä tä kä re kå ingä ra thimå-inä yaku å tuä wa kå mä ra må tumia å yå. Niĩ no ngene ingä kana hå rä rwo thimå nä må ndå kana ona magä kana hå ra thimå mauge atä rä rä Jeff mwana å rä a nä twahota kå hurũkia. Ingä kana igua gä keno kä a må tumia nä kä hore ngoro ya må tumia nä horerete atä rä u må rigo å rä a å rarä mbere yao nä å mehereire na niĩ tondå ndirå ndå ingä hota gwä ka no ndä marehire gå kå channel-inä ici citå nä getha må tuä ke kå nyitanä ra nao. Rekei tå gakundanagia tå maä rekei tå kanyitanagä ra rekei tå kä re kå rå gama na bamĩrĩ ä no nä getha matuä ke a kå hurũkia mwana wao na Ngai wa muoyo amå rathime. Niĩ manyere må no wanjĩtaga Jefasi kana Mwangi wa Muthoni kuma kwa Mũrori TV na ndakå menyithia ndakwä ra atä rä rä tumana channel ä gwĩtwo Chuma Moto TV na twĩ na Kikuyu Star twĩ na Castro Media na twĩ na DJ Sony M TV na kwa Mũrori TV. Nĩ ũndũ ũcio nginya mũthenya ũngĩ Ngai wa muoyo amå rathime mũno makĩria.